shangwe na vigelegele. Ngwatanĩro ya arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marugũrĩtie mũbango wa ũruti wa wĩra gwa kahinda ka mĩaka 5 yũkĩte gũkũ magĩkũngũĩra mĩaka 5 kuma ngwatanĩro ĩno yathundũrwo werũ. Ngwatanĩro ĩno ĩrĩa ĩrerahĩra kuongerereka kwa magetha ma kahũa, kuona mwaka ũyũ magetha nĩ mongererekete na njĩra nene, magĩtanya kũgetha makĩria ma tani 52,000 na gwa kahinda ka mĩaka 5 mĩhĩtũku, na maheanĩte kĩgĩna gĩa Cherry Fund kĩa makĩria ma ciringi bilioni 5. I'm happy today to note that over 5.8 billion is in the hands of the farmers. It would not have been easy if the government did not support New KPCU. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa New KPCU Timothy Mirugi, augĩte kĩgĩna gĩa Cherry Fund nĩ kĩongererekete kuma ciringi bilioni 2.7 nginyagia makĩria ma ciringi bilioni 6. In 2019, we handled only 1,108 tons. Today, we are talking about 24,000 tons having gone through the hands of New KPCU. And I hope farmers, you're also proud for having associated with New KPCU. We are keen also to ensure that coffee becomes attractive to the young generation. Today, an average coffee farmer is aged 60 years. Ihinda-inĩ rĩu minista wa Society Wycliffe Oparanya nĩ atũgĩrĩtie makinya marĩa rũhonge rũrũ rũratacũkia kũrurumũra ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Vile tumeona shida kubwa ni mambo ya masao kusaa, vile kahawa inasaa, kwa sababu ukiwa na kilo 2 katika kila bush na ule mtu mwingine ako na 20 kilos na au zaidi katika kila bush, hamtapata pesa ile ya sawa. Oparanya augĩte atĩ marĩ na mũbango wa gũtwara mũtaratara wa watho mbunge-inĩ wa kũgitĩra na kũrũmbũiya mũrĩmi wa kahũa, makĩria mũno kuongerera kĩgĩna kĩrĩa gĩmũkinyagĩra. Coffee policy, the coffee bill, the cooperative bill 2024 that are meant to address various issues including governance in the coffee sector. Ihinda-inĩ rĩu thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa wa kĩrĩu, kuona nĩ gatambũrĩtwo na njĩra nene thĩinĩ wa thĩ. Wakulima wakipewa mambo ya farm input, then iwe training siwe mingi kwa wakulima wa youth, wawe waingishwe, wanawake waingishwe kwa kahawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩchimũ Joseph.